Muthenya wa keri ga kiumia giukite, anayebeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha 21 cha jeshi letu la nchi kavu wetirwo na mitoni mamilioni ma Akenya kunyita itemi na njira ya kurumira imwe kwa imwe igongona ria kuhitithio kwa President Muthure William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Rita riri maabitha a mbirarũ a thĩ nyũmũ gĩkundi kĩa 21 nĩo magakorwo magĩtereba mũthenya ũyũ na ngĩrĩria cia kĩmbirarũ. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ ya mũthia rĩa President wa ihinda rĩrĩ Uhuru Kenyatta na mbirarũ arĩ ta President, na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ monania ikĩro njiganĩru cia wĩharĩria wao. Mbirarũ ici itiratĩra kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũnora wĩharĩria ũyũ, na marĩa mareka ũmũthĩ na matukũ megũka nĩ gĩcicio kĩa ũrĩa gũgaikara o kuma kĩambĩrĩria kĩa igongona rĩrĩ o nginya mũthia warĩo. Kurumirira mutaratara wa maundu tore urutitwo ni atabariri a igongona riri thaa 4 cia miaraho, Akenya othe hamwe na ageni mabati gukorwo maikaire thi kiharo-ini giki na ikiringa thaa 4:30 makomanda a utungata wa mbirarũ cia rĩera-inĩ maĩ-inĩ na thĩ nyũmũ mekinyie mbere ya mapresident ya mabũrũri matiganĩte. Thutha wa munene wa mbirarũ gwĩkinyia akarumirĩrwo nĩ mũcirithania munene Martha Koome hamwe na mwandĩkithia wa macira Anne Amadi na majaji ya igoti, na thutha ũcio munini wa President Muthure Rigathi Gachagua ekinyie arumirĩrwo nĩ President Muthure William Ruto, nake President Uhuru Kenyatta acoke gwĩkinyia ndagĩka nini thutha ũcio, na haha agakorwo harĩirio barĩndi ya kũheo gĩtĩo kĩa mbirarũ. Mwandĩkithia wa macira Anne Amadi ni okanyuithia Ruto na Rigathi muma gũcoka kũnyita ũgeni mũcirithania munene Martha Koome arĩ ta mũira. Koome acoke kũneana Ruto na Rigathi kũrĩ kĩrĩndĩ marĩ ta President na munini wa President. Ruto akoya mĩhĩtwa ĩrĩ, ũmwe ũrĩ wa kwĩhĩta gũtĩĩa na kũgitĩra gatiba ya bũrũri, na ũngĩ ũrĩ wa gũkinyanĩria gĩbarũa gĩake wabici-inĩ ya President. Thutha wa maya mothe, President Uhuru Kenyatta agacoka kũneana matamu ma wathani kũrĩ President mwerũ William Ruto, gĩko kĩrĩa gĩkarũmĩrĩrwo nĩ rwĩmbo rwa bũrũri, na rĩrĩa bendera ya President ĩrĩa nĩ ya rangi wa mburu ĩgakorwo ĩgĩikũrũkio, ya President mwerũ hĩndĩ ĩyo William Ruto ĩrĩ rangi wayo ũtanĩrĩirwo ĩgakorwo ĩkĩambatio. Wona maya mothe marĩka, mĩcinga 21 ĩrathũkio, nake Uhuru aneo bendera yake thaĩtwo wega nĩ munene wa mbirarũ Robert Kibochi. Itigarĩte o thikũ ithano bũrũri wa Kenya ũrike thĩinĩ wa ituĩka rĩngĩ rĩa wathani, rĩrĩa maabitha a mbirarũ mathiĩte na mbere na kũinĩkĩrĩria wĩharĩria wa kũnyita ũgeni mũthenya ũcio munene wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Munene.